Ya Industrial Park mnaiona, si ndio? Si nyinyi wote wa upande huu wa mumeona tunafanya kazi ya Industrial Park. Tunasema mwenye macho afanye nini? Aone. Tunaelekea kuimaliza hivi karibuni, tutaifungua na itakuwa ikiandika vijana wa Kirinyaga zaidi ya 10,000. Na riu nä twambä pia kå investor arĩa magĩkorwo makĩenda gũka gwaka factories gũkũ kana gwĩka value addition, no mabote gwĩcuria fomu na nĩguo tũbobote kuma kuma kuona document ciao kana nĩ njega, na mangĩbĩtũka makabewa the lease agreement. Investor mothe karibuni sana. When we go back to your leadership, Her Excellency the Governor, the Deputy, and even the County Secretary, who was the chair of this exercise, that Bungoma are grateful and we wish to come back for further benchmarking in the future.